usually a very big factor in practically almost everything. Yes. Imera, activities. When the Mogona knew you are my dinner broke, you were new to I too. I don't make on Yanni Amiario. Never got the curious you are better. I could answer Kedoria. Kudugu kunimuisi ya kinyatha inyanya. Neither danaga. Na wikuona itulia hanogu haria. Na nĩngwenda nĩ ũndũ wa mĩbangĩre ya bararenji nĩtũgũthathaũra ngari ici ciĩ mbere cicoke thutha nĩtũiria ciĩikagia mũndũ ũcio pakĩte nũti harĩa mbere etĩkĩre tukuma arĩa angĩ thutha andũ nĩmamenyire ngari cia kũnyitwo na cia kwĩruta ndoro-inĩ nĩtũĩ wega nĩ igucanagia no gũtindĩkana no kababa njũru rĩu etha nayo rĩ especially atũikara mburoti-inĩ rĩ ona no ĩcenjagia maũndũ maingĩ rĩu tarĩu nĩ gũcagacu kwĩna matoro kũndũ kũingĩ caretaker thaa ici nĩmakoragwo very temperamental Makihituka baburoti. Yes. Nũĩ caretaker nao magĩthambia stairs mahana tarĩ curfew maramwĩkĩrĩra. Hĩndĩ ya ndoro rĩ kana kwĩ ndoro rĩ stairs nĩ kuaga ndoro wega na caretaker nĩonaga ta mũramwaga na kũmũritũhĩria wĩra. Yes. Sasa uone ni kama mtu anafanya kitu hapo kama sasa tupite juu. Nyinyi ndio mnajipanguzia matope kwa stairs. Unakuanga na madharau sana muonani ni kama mtu atawaita alijilika. Sasa makao tupite juu. Ama tugoje kukauke tukiwa nje. Sisi tumenyeshesha mvua huko nje. Ningejaribu moja kumwanga sonda si hapo na mkanyangi. Na kaja mkaraga gukurura ndoro. Yes. Unakuja kujipanguzia matope kwa stairs. Muone ni kama mtu anajokanga. Wewe tunaomba kuona zile cheese. Uliandikio hiyo kazi. Tukule kichwa. Tutasubulio ni serikali na utusubue. Ai caretaker ni atwithanagia bara muno cia mikanda ya guo. No guo itiroma. Thaa ici nĩ ikũgũtha thikũ ithatũ na kĩndũ mũkanda-inĩ. Rua ni nini? Mama Nzeli ni nini? Sasa ninaanika nguo wewe unanianikia juu hawezi niambia nianue zangu na siku tatu ije. Watu ni akili hawana huku. Mũndũ no gũtwaga twagĩte. Ũngĩkĩoneka atĩa mũrengeti igũrũ wa nguo cia ciana. Na nĩ ũrona nĩ cia cukuru. Waya thaa ici ũguo. Ũrwehingica. Weciria atĩ rĩu nĩguo gũthererũka kidogo. Heni one kariũa karacĩa mahani. Uge atĩ nĩ ũkũhũra nduve. Na hii kwanja wĩ bacara. Wĩ bacara matikoragwo na seti igĩrĩ cia bendi. No iria. Uge nĩ ũgũcitanduka. Yes. Nĩ kĩnduve ona andũ mburoti makwĩroragĩra ũkĩmũhũra ĩ. Ũkona mauga. Nĩ gũcũtha wiki na kĩndũ nja. Ajere ekinya handu ukaherwo thikũ 2-4 rĩu ikaraga omĩroraga ajere woka hoi-inĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ ndũĩ nduve maĩ macokanagĩrĩra thĩ gũkũ kona-inĩ ũkamba kũhiha no rakaraga rĩngĩ ũkiuma rũcinĩ rĩrĩa rĩtiuma rĩũru. Wakiuma hihi nĩ ũgũkora yoma hwainĩ. Hwainĩ ũgĩcoka rĩ ũgakorwo nĩ gũkũndirizũrĩte mũthenya yaheha gũkĩra ũrĩa yuma. Kana he mũndũ wa 4th floor wanĩkire carpet. Karigwo gũkũ andũ nĩ kũrogoma makoragwo marogetũka nĩkĩ. Rĩu nĩ kinya handũ ũkona atĩrĩrĩ gweterera yũme perfectly rĩ is a tall order. Ukahutia mwena ũrĩa mũigũ ukarutici nĩ haha thĩ ukahatwara maũrũ-inĩ
Wakunja maguru wega ugacunga niu wacunga wega toro gakunyita wega ri wi subconscious ugatamburukia maguru warahuka hau mathaa maya kwanja riu bachelor recycle ria cirandirwo nayo ri is heavy recycle heavy marari recycle nguo ta bodi gaki recycle plastic ayore we yori ati ukoro iratu we pe atigire kana iratu ugi ati uhure timba na sport o diwera na vrota ni ukumigangirira ndirica-ini uga atiri moti na ikudrathi kundu kwa fata lazima lumbu tuku ukigo ni ugwikira giki igu kinya hwaine kugoro raruta kwi hwaiti ai aja na mote tu mathaa